Ngumuthurano ya kiuteti kaunti-ini ya Nairobi neheanite ndariri cia kuigana kuonania ati niguo gukorwo na urugari muingi thiini wa ngwataniro cia Kenya Kwanza na Azimio La Umoja makiria thiini wa giturwa kia ungabana na gia seneta. Gukinyiria riu aria meyumiritie makienda kuhitahitanira ungabana mwena wa Azimio ni mwonjoria Richard Ngatia uria ni wa kiama kia Jubilee rungu rwa President Uhuru Kenyatta nake mubunge wa Westlands Tim Wanyonyi agietha tigiti wa kiama kia ODM rungu rwa Raila Odinga na gavana wa ihinda riri Ann Kananu akionekana gukuruhana na Jubilee. Naguo mwena wa Kenya Kwanza kuri na seneta Johnson Sakaja uria uretha tigiti wa kiama kia ANC rungu rwa Musalia Mudavadi na Margaret Wanjiru ari mwena wa UDA rungu rwa munini wa President William Ruto. Miena iri ina andu mena hinya, andu mena igweta, andu mena maroneka ta magigucia andu. Miena iri aria turoiga riu marenda makurugama na ureme maramenya mararumirirwo ni principles ni kwarania makwaraniria ngama iguithanie no himangie ndeke atia rugame nigetha mundu ungi nake akiheo kawira mumenye ati ona kugikagwo nomination kana ni mutongoria gwitwa Uhuru na baba Raila ona magitua gutua cira ati hihi ni mekuhe tigiti yo mahe mundu uria mekwende muhe no muhaka urute wira no muhaka uthie weke atia wiyethere. Aria marenda ungavana ngwataniro-ini ya Azimio ni mambitie kugucania Wanyonyi akiomba kambe na gikundi gia ateti hamwe na wari ni mwandiki munene wa ODM Edwin Sifuna na muteti Dennis Waweru na Ngatia ari mwena ungi na mieneno yeri ni anjitie kung'ethanira na gutiga kiuria kia ni ati President Uhuru Kenyatta na Raila magiguithaniria ni ndeto ino. Kama wewe unataka kiti na haujafikisha hizo viango tatu ambaye Sifuna amesema, integrity, competence na suitability. Kama hauna hiyo tatu, jamani usipoteze wakati yako katika Azimio La Umoja. Andu ayo na mathikiriria hatiri undu ungi menaguo tiga utinda kuma kiuga Ngatia ngakemsa ni gwathire gucia ikurukire mararehe inegene tondu marona Ngatia gutiri handu atari gutiri handu Ngatia atarathie gutiri mundu atararia nake gutiri mundu mataraiguana nigetha mamenye uria Nairobi ino yagirirwo guikara o mario boardroom mario handu office makiuga marenda babai amahe marenda Uhuru amahe tigiti kuria twina candidates niguo gwikwa ginya opinion polls niguo kumenyekane no popular kuri mundu uri ungi na taru ngo ni giti kia governor magitikane mu giti kia governor giguthie kwi Jubilee no muge hi deputy governor giguthie kwi ODM na mundu maria mangi Raila arenda gutuika president wa bururi wa Kenya koguo ni akwenda governor wa Nairobi uri muiguaga no nake uria mugathe no mwakana ena undu uria atanyite gukona mundu uri muigua o kaundu naona gutuika Kananu ni ari ithabu-ini ria aria maretha tigiti wa Azimio. Alex Mwathi uria ni muthathauri wa uteti augite ndari na uritu munene akuite kuma tuika governor ndakoretwo onanitie utongoria ndakoretwo akionania uteti wake ndakoretwo akionania kiundu giothe Nairobi. Naguo mwena wa Kenya Kwanza wikarite wagagite thutha wa kiama kia UDA na ANC kugia na urata wa kiuteti na ciumia igire thiru mbica ya urugari uria uri thiini wa ngwataniro ino ni weyumiririe wega hindi ya mucemanio wa kiuteti kuria Sakaja na Wanjiru mang'ethanire. This side will have to bring their interest, this side will have to bring their interest, this side interest, and then the comparison will be done and a position will be taken. Hatire na hokeku wa mundu kuruga kuma mwena umwe guthie mwena uria ungi riu no umire uthie tuike independent na tuika independent na iro ndungicagurwo no kuringana na Mwathi kwamurwo kwa uria ukurirukia federa mwena wa Azimio niguo guthingata na uteti wa ukabira woni uyu ukiringana na miario iria ikoretwo igitwarithio na mbere ya ati Nairobi irabatara gavana wa kuma gicigo kia Mount Kenya kuona ni kuri na onjoria aige a kuma gicigo giki guku Nairobi. Raila no ende muno nigetha na kura cia Western Kenya akorwe sure nacio no ende kunyitirira mundu gwitwo Tim Wanyonyi. Watu wa Western na watu wa Central Kenya wakishikana iko mambo mzuri. Onake Uhuru Muigai wa Kenyatta onake mumuhuthirie wira nigetha ugi atiriri nie ngiheana gitiri nguheana kuringana na uria muingi urauga na tondu turauga ithu turi ruriri turauga atiriri
rekei tuthikiririe mundu maundu maria namo maundu maria gucenjio kana Nairobi. Ithurano cia wamũrani cigatabanio mweri wa gatano mwaka uyu na ahũranĩri nene a ungavana gũkũ Nairobi mathiĩte na mbere na kwĩhanda atĩ o ũmwe wao nĩwe mwagĩrĩru mũno. We are ready to transform Nairobi and give it back to you. Niĩ ndĩ mũndũ wa biacara, nĩ njũĩ biacara na nĩ njũĩ harĩa kĩronda kĩrĩ kĩa biacara na nĩ njũĩ ũrĩa tũgĩthondeka, nĩ moke ndĩmuonie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.